wĩtagwo Ihiga rĩa Tenema. Athate. Ihiga rĩa Tenema. Therefore, thus says the Lord, if thou return, then I will bring thee again, and thou shalt stand before me. And if thou take forth the precious from the veil, thou shalt be as my mouth. Let them return unto me, but return not to thou unto them. Kaitũhoe. Baba mwega na mũthingu, Ithe wa Jesu Kristo, tũka mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na wĩ mũnene. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũguo ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku, tũgĩkũgoca, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na wĩ mũnene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ ũguo ũtuĩkire wa gũtwarahũra o ũmwe ũmwe witũ, watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, watũrathima na kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai, tũgagũcokeria ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ ũguo ũtuĩkĩte wa kũrehana na ithuĩ gĩikaro gĩkĩ, tũgakũhoya ũtuĩke wa kwambanĩrĩria na ithuĩ, gũtwarana na ithuĩ, tũkĩigua kiugo gĩaku, tũgakũhoya tũhingũre matũ ma ngoro na maitho ma ngoro, nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Twĩke wega, tũmenyerere, na ũtwarane na ithuĩ tũkĩambĩrĩria Mwathani. Ona tũkĩrĩkia Mwathani, no tũkuga nĩ wagĩrĩire na wĩ mũnene. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Wega, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku o ũrĩa wendete we, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũthamaki nĩ waku, na hinya, na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni. Welcome. Alafu nĩ ũndũ wa chemistry no ũthiĩ na haha thutha nĩ ũndũ wa gwĩteithia. Thank you, welcome. Twanyitwo ũgeni ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrĩa na kũinĩra Ngai. Nĩngũmũhoya andũ mainĩre Ngai tondũ hinya ũyũ nĩwe ũtũhete. Praise and worship. Clap our hands. Who has the final say? Jehovah has the final say. I ask, who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. I ask, who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. I ask, who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Hey, my God is good, oh. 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 Everything na double double. Na double double. Everything na double double. Na double double. Hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Hey, Mungu yu mwema. Everything na double double. Na double double. Everything na double double. Na double double. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania. Arogocwo, arogocwo, eh. Arogocwo we wa magegania. Orogocwo, orogocwo, eh. Orogocwo we wa magegania. 1, 2, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Jehova Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twanyiha na twoka mbere yaku rũcinĩ-inĩ rũrũ rwega Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra Mwathani nĩ thengio, makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmenyereire mahinda macio tũgũkomete Mwathani, mahinda macio tũtekwĩiguaga Ngai wa kĩrĩkanĩro. Na rĩu nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani, nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũtwarahũrire Mwathani, watumenyerera Ngai ithe witũ, na rĩu wacoka gũtũhe ihinda ona gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai ithe witũ, kuona atĩ Ngai mwega na mũtugi, ihinda rĩrĩ tũrĩ Mwathani, kwĩna aingĩ marenda gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani Ngai, na matirahota Mwathani. Kũngĩ Ngai ithe witũ ona gũtingĩthiĩka nĩ mathĩna marĩa mekuo, na kuona atĩ ithuĩ Kambui Hill District Mwathani, nĩ ũtũhete nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, tũgokaga mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani, na ũgatũhe ihinda rĩa gũkorwo kuo. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani, na makĩria Ngai tũgagũcokeria ngatho Ngai wa kĩrĩkanĩro, kuona atĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ wa 2021 Mwathani, nowe ũkĩte ũtũnyitĩte guoko Ngai, ũgatũrehe kuma Januari, na rĩu ũgatũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 18 mweri ũyũ wena. Nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho kuona atĩ nĩ aingĩ twambanĩrĩirie nao Mwathani, angĩ nĩ moimĩte thĩ ĩno Mwathani na njĩra itiganĩte, na ithuĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ Ngai, amũkĩra ngatho citũ Mwathani. Nĩkĩo nĩ tũreneana harĩ we Ngai, ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere ũtuĩke wa gũtũtongoria Mwathani. Nĩ tũrahoya Ngai tũkĩririkana makanitha maitũ mothe Mwathani, ma thĩ yothe Ngai, ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno Mwathani, atĩ Ngai ithe witũ no ũkĩte ũmanyitĩrĩire Mwathani, kũrĩa o harĩa andũ marĩ, arĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, arĩ thĩinĩ wa district Ngai, othe arĩa mareneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmarathime ũgĩtũrathima rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũkaneana kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian Mwathani, tũkaneana kuma moderator Ngai, o kinya thĩinĩ wa arĩa matũtongoragia Mwathani. Tũrathime ithuothe Ngai wa kĩrĩkanĩro, makĩria Ngai tũgĩturia andũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Ngai, ũtũririkane Mwathani hĩndĩ ĩno ya COVID-19, makĩria ihinda rĩrĩ rĩa gatatũ Mwathani, rĩrĩa rũkĩte na hinya mũnene Ngai, nĩwe tũreneana guoko-inĩ gwaku Ngai, tũkahoya Mwathani na tũgetĩkia nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha. Ihinda rĩrĩ nĩ woĩ Ngai kuma 2020 nginya hau tũkinyĩte 2021, atĩ bũrũri na thĩ yothe Mwathani nĩ gũgũkorwo na kĩũndũ ta gĩkĩ Ngai. Ũtũteithie Mwathani kwĩrira, gwĩtega mbere yaku Ngai, na nĩgetha Jehova mwega na mũtugi ũtuĩke wa gũtũhonokeria, ũtuĩke wa gũtũhonokia ihinda rĩrĩ Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ no twahoirie ũtũhe mbura Ngai, na nĩ ũtũhete Mwathani, tũkahanda irio Ngai, ona nĩ iramera Mwathani. Tũrakũhoya Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũthiĩ ũgĩtũheaga mbura ya kĩrathimo Mwathani. Tũkaririkana Ngai ithe witũ arwaru othe arĩa marwarĩte, marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai, ũmaririkane ihinda rĩrĩ Ngai, ũtambũrũkie guoko gwaku igũrũ rĩao Mwathani, na nĩgetha Jehova mwega na mũtugi, arĩa me ICU, arĩa me wodi-inĩ Ngai, Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra Jehova mwega na mũtugi. Na nĩ tũĩ Ngai mwega, nĩ ũndũ nĩ ũtũiguaga maũndũ mothe nĩ ũkũhingia nĩ ũndũ wa wega waku Jehova mwega na mũtugi. Narĩo ihinda rĩrĩ Ngai, ciana citũ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ class 8 no ũramateithirie Mwathani, na mararĩkia Ngai ithe witũ. Ona arĩa rĩu merekeire kũrĩkia form 4 Mwathani, tũramaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩgetha onao magĩũka thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai mwega na mũtugi, ũgatuĩka wa kũmarehe, ũmaikarie Ngai, ona mamenyerere, ona ciana ciothe iria irĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. No tũrahoya Ngai atĩ nĩwe ũgũkorwo hamwe nao, ona ũngĩkaheana ihinda rĩngĩ macoke cukuru Mwathani rĩrĩa mahetwo, no tũgacokia ngatho Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, no tũraũneana guoko-inĩ gwaku Ngai wa kĩrĩkanĩro, Tũkĩhoera president ona arĩa othe marĩ thĩ wake Mwathani, magĩtũtongoria na magĩtwĩkĩra maũndũ marĩa maratwĩkĩra Ngai. Meke ũmatongoretie Mwathani, na meke wĩ thĩinĩ wao, na nĩgetha maũndũ mothe Ngai matuĩke ma kwagĩrĩra. Ona ihinda rĩrĩ economy igũrũ mũno Mwathani, no tũrahoya Ngai na tũgetĩkia Jehova mwega na mũtugi atĩ we no ũgũtuĩka wa gũtũthondekera Ngai, na tũcoke gũtuĩka kũgĩa na thayũ. Thank you maũndũ-inĩ mothe Ngai marĩa ũtwĩkĩire mũthenya ũyũ Ngai, na ihinda rĩrĩ tũrĩ ho Mwathani. Gĩtũrathime Ngai Ithe witũ, ona ngahoya nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhete kiugo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Reke agĩtũtwara mbere yaku Ngai Ithe witũ, ũndũ ũrĩa wothe tũkiuma gĩikaro gĩkĩ egũtwĩra tume wĩ wa kĩrathimo Mwathani, ona tume tugĩte atĩ Ngai nĩ tũkuonete Mwathani. Na arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ me mabataro-inĩ matiganĩte, angĩ nĩ mainũkĩte mĩciĩ Mwathani, othe ũgĩtũrathima Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndũkae kũmahĩtũka Mwathani. Gĩkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ manene na mega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrĩa na kũhoera ciana. Ciana irũgame harĩa ciothe irĩ. Ciana irũgame. Watoto wasimame. Ntohoe. Our Heavenly Father, we come before you this morning. We commit these kids unto your able hands, my God. Thank you for you have been with them, God, since they went to school, they closed. They are now in their various home, my Father. God, wamekuwa wakicheza, umekuwa nao. They have come to your church, God. You have been with them a lot. You have given them the strength, my God. And you have been with them, my God. And we thank you so much for doing that unto them, my God. Some are sick in various hospitals, my God. We commit them unto you, God. We pray that you may heal them, God, so that they can recover from various diseases, my God. We also pray for the youth, my God, my Father, wherever they are, my God. May you be with them. May you give them strength in everything that they do, my God. And honor and glory shall be unto you. I pray that, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Haleluya. Kaeni chini watoto. Mũrĩ akenu gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai? Nĩ mũramenya kũrĩ aingĩ matarĩ kuo, koguo tũgĩũka gũkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ akenu, tũtige gũikara na kĩeha. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrĩa na gũthomera ithoma ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthomi. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7, Jeremiah chapter 7 from verse 1. Jeremia 7 kuma hau kamũraini-inĩ ka mbere tũgũthoma. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte he Jehova akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wa ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Tigai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, ĩĩ ti-itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, Nĩyo hekarũ yake ki. Nĩ ũndũ-rĩ, mũngĩagĩria mĩthiĩre yanyu o na ciĩko cianyu o kwagĩria kũna, na mũtuithanie ciira na kĩhooto wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o na mũtige kũhinyĩrĩria mũgeni kana mwana wa ndigwa o na kana mũka wa ndigwa, na mwage gũita thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũũru kũndũ gũkũ, o na kana mwĩgerithie ngero na ũndũ wa gũtungatĩra ngai ingĩ. 7 Hĩndĩ ĩyo nĩngareka mũtũũre kũndũ gũkũ, na gũkũ bũrũri ũyũ ndaheire maithe manyu kuma o tene mũno nginya o tene na tene. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania iria itangĩguna mũndũ o na ũrĩkũ. Anga nĩ kũiya mũgũkĩiya, na mũkooragana, na mũgatharia, na mũkehĩta na maheni, na mũgacinĩra mambari ibũba, na mũkarũmĩrĩra ngai ingĩ iria mũtoĩ. Na ningĩ mũgacoka gũkũ kũrũgama mbere yakwa, gũkũ nyũmba ĩno o ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ, tũrĩ ahonokie, nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Anga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa mũkuona ta ĩgĩtuĩtwo ngurunga ya atunyani? Atĩrĩrĩ, niĩ-rĩ, niĩ mwene nĩ kuona ndĩoneire ũndũ ũcio, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. 12 No rĩrĩ, rĩu ta thiĩ na kũu Shilo, na kũu ndatũire gĩtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene, mũkone ũrĩa ndagĩgwĩkithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. Na rĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, o na harĩa ndamwaragĩria ta arĩ kũroka ndokĩte gũũkĩra rũciinĩ tene nĩguo o na harĩa ndamwaragĩria ta arĩ kũroka ndokĩte gũũkĩra rũciinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua. Mũgĩcoka mũgĩĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩĩtana, no mũkĩrega kũnjĩtĩka-rĩ. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, o na kũndũ gũkũ ndamũheire, o na ngĩhe maithe manyu-rĩ, ngamĩĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Njoke ndĩmwehererie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. 16 Tondũ ũcio, tiga kũhoera andũ aya, o na kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, o na kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ o na weka ũguo ndikũigua. Kaĩ wee ũtegũkĩonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda, o na njĩra-inĩ cia Jerusalemu? Ciana nĩ kuuma iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ-a-nja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai wa ngai ya, ya mathara tũmĩgate, o ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ-wa-nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo kũnyuo, nĩgetha mathi nĩgetha mathirĩkie nĩgetha mathirĩkie ndakare. No rĩrĩ, Jehova ekũũria atĩrĩ, anga niĩ anga nĩ niĩ mũthika mũthirĩkagia ndakare? Githĩ tio tio ene methirĩkagia magĩconorithia o ene? Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuuga ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, marakara makwa ona ma mang'ũrĩka nĩmagaitwo kũndũ gũkũ, makorerere andũ, andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka o na maciaro ma thĩ, namo nĩmagaci namo nĩmaga nĩmagacina namo nĩmagacinana na matihoreke. Amen. Rwĩmbo rwa gũthagatha ngoro citũ rũkuma ibuku-inĩ namba 55. Rũgamai, rũgamai, chap chap. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga Arĩa metĩkĩtie nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma Gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthithũ ya ngoro kwĩ ũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa kĩhehagĩra arĩa ahoreri nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na ya kũhoreragia arĩa marakua. Mwathi Tũgucagie na mĩguũ yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Rekei tuikare thĩ. Gwĩciria nĩ keepĩte distance koguo I can work without the mask. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njoerani tu guoko to Ngai nĩ mwega. Haleluya. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe an opportunity ya gũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yake. Koretwo Ngai mwega. Na Ngai mũnene atĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ma mũrimũ wa COVID na mahinda maritũ, Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai rũcinĩ rũrũ atĩ ona gũkorwo as Kabui Hill we have an opportunity ya gũkorwo tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa gĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mũhonoku mĩarũko ya ũmũthĩ na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũngũra kumana na mehia na gũthiĩ akĩheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Ti rũhũthũ, no twĩna Ngai nĩ atũhotithagia. Na ũhoro ũcio wa gũthiĩ tũkĩriraga, ũhoro ũcio wa gũthiĩ tũkĩriraga, nake Ngai agatuohera mehia. Praise be the name of the Lord. Ai ndĩrakena nĩ ũndũ wa Ngai kũhe opportunity ĩno ya gũcĩa kiugo gĩake mĩarahũko ya ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ihinda iritũ, nĩ ihinda twĩkorete in a situation tũtarĩ twaigua rĩngĩ, situation ya gũkorwo nginya makanitha gũthiĩ kũhoya Ngai tũtirĩ na freedom, tũgakora maũndũ marĩa twendaga gwĩka marĩ mangĩ ma gwĩkenia, marĩ maũndũ tũiguaga matũkenagia, even freedom ya gũthiĩ kũrĩa tũkwenda tũtirĩ nayo, nginya freedom ya kũruta biacara citũ, na ti ũndũ ũkoretwo wĩ mũhũthũ mũno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩte mawĩra, angĩ maka lose business ciao na maũndũ makaritũha. Praise be the name of the Lord. No mahinda maya Ngai nĩ aheire kiugo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũhoya nderwo nĩ niĩ ngũhunjia, nĩ ndĩũrie Mwathani, ĩ hihi nĩ atĩa ũngĩenda tũigue Mwathani? The situation is hard. Most of the time tũrenda encouragement, at least ya gũtũma tũikare mũthenya ũngĩ ũmwe, at least ya gũtũma to move forward. Na Ngai arahe kiugo kĩu twathomerwo wega nĩ mũthomi Jeremia 7. And the theme of my message today nĩ atĩ rekei tũcokerere Ngai kũna. Praise be the name of the Lord. Let us fully return to God. Rĩrĩ rĩarĩ ihinda Ngai atũmire ndungata yake Jeremia kũrĩ ciana cia Juda, ihinda maumĩte wega-inĩ wa Ngai, ihinda Mwathani arakarĩtio mũno nĩo, nĩ tondũ kiugo nĩ kĩratwĩra nĩ ageretie kũmarĩria rĩmwe ona rĩngĩ, akĩgeria kũmacokia wega-inĩ wake, no nĩ gwakinyire handũ ona amarĩria ona atũma ndungata ciake, andũ a Juda makĩrega kũmũcokerera, makĩrega gũthiĩ na njĩra cia Mwathani, makĩambĩrĩria gwĩkaga maũndũ marĩa maturithagia Ngai. Na nĩho Ngai aramera makaga gũtĩkĩra kĩa ciana cia ndigwa, makambĩrĩria kũhoya mĩhianano, magathiĩ na mĩthiĩre ĩtakenagia Ngai. Na maũndũ maya aramera mekagĩra nyũmba-inĩ yake, na magakinya handũ magatua nyũmba ya Ngai tarĩ gũthiĩ kũndũ gwa gũthiĩ kwĩhitha. Praise be the name of the Lord. Na nĩkĩo Ngai aramera atĩ ona mweka maũndũ mau, mwathiĩ mwehitha kĩgongona-inĩ, no ndĩramona. Bwana Yesu asifiwe. No ndĩrona maũndũ mau mũreka, no ndĩrona mĩthiĩre yanyu ĩno ĩtarangenia, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũka twĩhithe kumana na ũthiũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka twĩhithe kana tũhithe maũndũ marĩa tũreka, nĩ tondũ kiugo kiuga gũtirĩ handũ ritho rĩa Ngai rĩtonaga. Ithuĩ tũrĩ ake na indo ciothe nĩ ciake, and he is all over. Praise be the name of the Lord. Ngai akĩrakario nĩ andũ aya a Juda nginya agakinya handũ akamera tarora maũndũ marĩa ndekire Shilo hĩndĩ ĩrĩa maumire wega-inĩ wakwa, tarora maũndũ marĩa ndekire rũrĩrĩ rwa Isiraeli rwa Ephraim hĩndĩ ĩrĩa maumire wega-inĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akĩrakario mũno na agĩkinya handũ akĩrakara. Inyanya ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũigĩte mwĩhoko wanyu ciugo-inĩ cia maheni, mũiyaga, mũkoragana, mũgatharania, mũkahenania, mũkĩhĩtaga, mũkarutĩra Baali magongona, na mũgathathaiyaga ngai ĩrĩa mũtamenyete hĩndĩ ya mbere. Mwĩkaga maũndũ macio thũire, mũgacoka mũgoka hekarũ-inĩ yakwa kĩũmbe, mũkarũgama mbere yakwa, mũkoiga atĩrĩ, tũrĩ agitĩre. Praise be the name of the Lord. Ngai akarakario tweka maũndũ maya mothe, tũgathiĩ na mĩthiĩre ĩtarakenia Mwathani, atĩ arauga tũcoka tũgoka hekarũ-inĩ yake tũkauga tũrĩ agitĩre. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo Ngai akinyĩte handũ harĩa akinyire na ciana cia Juda. Nĩkĩo Ngai akinyĩte handũ agaturwo nĩ mĩthiĩre itũ, akageria gũtũcokereria wega-inĩ wake kũhĩtũkĩra ndungata ciake, akaheana ciugo, no nĩ tũkinyĩte handũ Mwathani akarakario nĩ ithuĩ. And that's why you see the situation where it is. No nginya twĩrane ma ũndũ ũtarĩ wekĩka tũgakinya in that situation atĩ nginya kĩgongona nĩ kĩrahingwo. Bwana Yesu asifiwe. It is not easy. Andũ a tene kũngĩathũkire na kũngĩakinyire handũ maũndũ mathũke, moragĩra kĩgongona-inĩ. Kũngĩagĩire mĩrimũ ĩtarahonwo, moragĩra kĩgongona-inĩ. Kũngĩagĩire mbara, moragĩra kĩgongona-inĩ. Ũndũ wothe ũngĩekĩkire mũru, mathiaga kũrĩrĩra Ngai kĩgongona-inĩ. But we have found ourselves in a situation atĩ nginya kĩgongona kĩrĩa tũngĩũrĩra nĩ kĩhingirwo, nĩ kĩgĩire mĩkana atĩ mwathiĩ kĩgongona-inĩ onakuo no mũkũrwarĩra. Lakini mbeleni ilikuwa aje? Tworagĩra kĩgongona-inĩ tondũ nĩkuo twoĩ. No Ngai nĩ akinyĩte handũ akarora mĩthiĩre itũ ĩkaga kũmũkenia, nginya hau tũngĩũrĩra, hau hetagwo hatheru, ona ũrĩa tũhathahirie na mawĩko maitũ, atĩ tũroka ho tũthanganĩtie, atĩ tũroka ho tũkĩhoya mbari cia mĩthemba na mĩthemba, atĩ tũroka kĩgongona-inĩ kĩu tũtharĩtie, tũroka kĩgongona-inĩ kĩu twĩkĩte maũndũ mataramũkenia. And even we don't have time to repent na kwĩra Mwathani tuohere no tũtherie nĩguo twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ kĩu. And that's why God have reached a point akauga ona kĩgongona kĩu ndikũmwenda tondũ nĩ mũgĩthahĩtie. Na nĩkĩo arera ciana cia Isiraeli, ciana cia Juda, atĩ ona kĩgongona-inĩ kĩu nĩ kũmũrutũrũra ekũmarutũrũra, tondũ nĩ kuoka tũroka kwĩhitha, nĩ gũka tũroka gũkĩthahia. Na nĩkĩo kĩgongona handũ ha kĩarie rĩu nĩ gũkira gĩkirĩte. Na nĩkĩo ũrona situation ĩrĩa tũkinyĩte. Praise be the name of the Lord. Ngai ti mũkenu nĩ ithuĩ. And you know the worst of all, irrespective ya gwĩka maũndũ maya mothe na gwĩkora situation ĩrĩa tũrĩ, tondũ it is ĩhutĩtio mũndũ wothe. Haha no kũrĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ rĩngĩ mũndũ wao ũngĩaga mũndũ wao metanĩtio ũrwarĩte mũrimũ ũyũ. Angĩ magakua. Ciana citũ, aciari aitũ, biacara cio ikagwa, gũgakinya handũ nginya ũrona andũ TV-inĩ onorova makĩrĩra nĩ tondũ maroria tũgwĩka atĩa, biacara nĩ ciagũire, maũndũ nĩ makinyĩte mũico. Praise be the name of the Lord. No mwathani arauga atĩrĩrĩ, irrespective of all this, he expected us tũmũcokerere na kwĩnyihia kũingĩ, tũmũkaĩre, tondũ nĩ atwĩrĩte twamũkaĩre nĩ egũtũigua. And remember, our God is so merciful, aiyũrĩtwo nĩ tha. No Ngai acũthĩrĩria, we are not even repenting. Praise be the name of the Lord. We are not even going back to him. We are not repenting. Praise be the name of the Lord. Na nĩkĩo kinyĩte handũ tũrauma from wave 1 tũgathiĩ wave 2, rĩu twĩ wave 3, ĩgathũka makĩria. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God so much nĩ to Ngai witũ aiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai witũ aiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩkĩo ihinda rĩmwe Solomoni amwakĩra hekarũ, nĩ amarĩirie ciana cia Isiraeli, na nĩ kiugo tũĩ mũno, na ndiũĩ kana kiugo kĩu nĩ kĩmĩkaga impact thĩinĩ wa ngoro citũ twagĩciria in such a situation. Na nĩkĩo Ngai ona wacũthĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa yothe ciana cia Isiraeli ciana mũhĩtĩria, ciana uma wega-inĩ wake, akamarekereria mbara, akamarekereria maũndũ maritũ. His ultimate reason ya gwĩka ũguo nĩguo mone mehia mao, nĩguo mone mĩthiĩre yao ĩtarĩ mĩega, na nĩguo matue matua ma kũmũcokerera. Have we reached at that point? Hihi nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kuona kũrĩa tũngĩkorwo tumĩte wega-inĩ wa Ngai? Hihi nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kuona kũrĩa twagĩte gwĩka kũringana na ũrĩa Ngai arenda? That we may make that decision ya kuga it is time ya gũcokerera mwathani. Na nĩkĩ amerire in a very famous verse tũthomaga, first or is it second Chronicles chapter number 7 and verse 14. Kiugo tũĩ mũno, kiugo twaneka memory verse, atĩ andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa, andũ akwa aya maugaga mũrĩ ahonoku, aya maugaga mũrĩ a Kristo, aya tugaga atĩ nĩ tũĩ Ngai, aya tugaga atĩ nĩwe mũhonokia witũ, andũ akwa aya metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩka maũndũ maya mana, atĩ nĩ ekũmaiguĩra tha. Ngai akauga mangĩnyihia macoke mahoe, macoke mamathie ũthiũ wakwa, na matigane na mĩthiĩre yao ya waganu. Praise be the name of the Lord. 4 important points. If we humble ourselves before God, we pray and seek his face and turn away from our wicked ways. Atĩ tũngĩka maũndũ mau mana, Ngai akauga nĩngamuohera, nĩngamũigua, na ndĩmuohere mehia manyu, and then I will restore you. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Aiyũrĩtwo nĩ tha kũrĩ ciana cia Isiraeli, akĩmera maũndũ mau mana mũngĩka, mwĩnyihĩrie Ngai, Because you'll not be able to repent unless you humble yourselves to God, before God. Praise be the name of the Lord. Unless we humble ourselves before God. And you know, humbling yourself, kwenyihia, it is that point okinyaga, maundu maya mangĩ mothe makaga bata, and you go down. It is all about God. Ũkamwĩnyihĩria. And unless we see mahĩtia marĩa tũhĩtĩtie, unless we see mĩthiĩre itũ mĩũru ĩtũmĩte Ngai atũkinyie harĩa tũkinyĩtie, we will not be able to humble ourselves. Praise be the name of the Lord. Tũtiĩhota kwĩnyihia tũtangĩkinya hau hakuona maũndũ marĩa twĩkĩte makaga kũmũgocithia Ngai, mau matũmĩte tũhĩtũkĩre what you are going through. Praise be the name of the Lord. Andũ akwa, atĩ acio metanĩtio na rĩtwa rĩake mangĩkĩnyihia macoke mamũhoe, macoke mamathiĩ ũthiũ wake through his word, tumenye kiugo gĩake, tumenye mwathani arenda atĩa, tũmũkuhĩrĩrie, seeking his face, tũcoke the most important, atĩ tũtigane na mĩthiĩre itũ mĩũru. Maũndũ maya matũmĩte tume wega-inĩ wa Ngai, maũndũ maya matũmĩte mwathani atũrekererie maũndũ marĩa tũrona, tũngĩtigana namo tũmũcokerere, twambĩrĩrie gũthiĩ na njĩra cia ũthingu, twambĩrĩrie gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩmũkenagia, twambĩrĩrie gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩmũgocithagia. Hallelujah. Atĩ nĩ akaigua mahoya maitũ. He will hear our prayers. Na hĩndĩ ĩrĩa mwathani aigua mahoya maitũ, that means atĩ marĩa twamwĩra, maũndũ marĩa tũrenda atwĩkĩre, gũtũcokereria tũrenda acokererie mĩtũrĩre itũ, bũrũri ũhingũrwo, mũrimũ ũthire, andũ mahone, andũ aitũ our breadwinners matige gũkua. Praise be the name of the Lord. Corruption ĩthire bũrũri witũ, mawĩra maitũ macoke. Hallelujah. Atĩ maũndũ mau mothe nĩ ekũigua na atũhingĩrie. Because when the Bible says atĩ nĩ egũtũigua, it means nĩ gũtũhingĩria egũtũhingĩria. Kiugo gĩkauga atũhere mehia maitũ maya matũmĩte arakario nĩ ithuĩ na atũrute kĩgongona-inĩ gĩake. And then he will restore us. Praise be the name of the Lord. He will restore us. Brethren, nĩ gũkinya tũgwĩtĩkĩra gũkinya handũ hau. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra gũkinya handũ hau, handũ hau hagũcokerera mwathani. Praise be the name of the Lord. Handũ hau hagũcokerera Ngai. Zakaria, think it is 1 and verse 3a, yugaga atĩrĩrĩ, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. Bwana Yesu asifiwe. Return to me and I will return to you. So it is our initiative ya gũcokerera Ngai ĩgũtũma atũcokerere. Hallelujah. It is our initiative. Twamũcokerera, na nĩkĩo arauga tiwe atũcokerere nĩguo tũmũcokerere. Read the word well. Return to me, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. I always say, our God is so good. Ngai witũ nĩ mwega mũno. And if there is somebody who is democratic, is our God. Okaga agatũhe kiugo, na kiugo gĩake gĩkandĩkwo, acoka agatũtigĩra. It is us to make the decision. Repent, and I will forgive you. So you don't repent, Enda tu na njia zako. Return to me and I will return to you. So if you don't return to him, ataendelea kuwa mbali. Na unajua hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũirigũrĩra, hĩndĩ ya Mwathani aikara haraihu na ithuĩ, ngoma takes over. Na nĩ ũĩ ngoma angĩbanga gũ take over, he does it with all the passion. Praise be the name of the Lord. He does it with all the passion. Na nĩ ũĩ karũgano kau kaheanagwo gaka mũgũnda kau, mũhandi athire akĩhanda, agĩthondeka, and everything went well, agĩthondeka wega mũno. No kiugo kiuga hĩndĩ ahandire mbeũ, akorire ĩmerete kĩrĩa gĩa gĩthaka, the fruits. Na mũhandi agĩkinya handũ akiuga, nĩ gũkũigũrũrĩra ngũkũirigũrĩra, na ndekũrĩma rĩngĩ na ndekwĩka atĩa, aũrekererie cong'e ũmere, aũrekererie nyamũ cia gĩthaka imere, ihĩtũkĩre kuo. And I want you to have that picture, because that's where we are anyway. I want us to have that picture ya mũgũnda ũcio ũirigũrĩirwo, nyamũ cia gĩthaka ikagera kuo, cong'e ũkamera kuo, mũgũnda ũcio ũkaga riri, mũgũnda ũcio ũgakinya handũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhĩtũkia tondũ nĩ ũgũgĩthecwo nĩ cong'e, gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩrirĩria rĩngĩ. Mũgũnda ũcio ũgakinya handũ nyamũ cienda gũka gũthiĩ kĩoro igathiĩ kuo, cioka kwenda kwenja marima ikenja kuo, mũthũa ũkamera, ithũa ikamera kuo. And I want you to look at the picture of that shamba. That is where we are. Praise be the name of the Lord. And for us to change, and for us to accept to return to God, we have to put ourselves in the situation of that shamba. Bwana Yesu asifiwe. Turore haria turi, urore maica maria turatura mahanda mugunda ucio. Maica maria turi riu mahana kamugunda kau kairigurire, thina kona to kona, mirimo east west, kiriro everywhere, ruo kuhota maundu mothe. That is where we are. Praise be the name of the Lord. That is where we are. Hau niho turi. Hapo ndipo tuko. But I'm happy. Our God is so merciful. Ona turuta na arĩkania na ithuĩ, nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩkĩo aratwĩra, njokererai. Tuo ni matua tu ma kũnjokerera. Tuo ni matua tu ma gũcoka wega-inĩ wakwa. Tuai matua tu ma kũhera. Tuai matua tu. And I'm ready to return to you. I'm ready to return to you. I'm ready to hear you. I'm ready to answer your prayers. I'm ready to forgive you what you have done to me. I'm ready to restore you. If only you make that decision of returning to me. 1 John 1:9 ikauga atiriri, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and purify us from our forgiveness. Ati tũngĩ umbũra mehia maitũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũngĩumbũra mehia maitũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Praise be the name of the Lord. Atĩ na nĩegũtuohera, acoke atũtherie kumana na mawaganu maitũ. Praise be the name of the Lord. Acts 3:19 ĩkauga atĩrĩrĩ, repent then and turn to God so that your sins may be wiped out, that time of refreshing may come from the Lord. Atĩ twahera mehia maitũ, Ngai witũ nĩ egũtuohera. And now here he's promising us refreshment. And you can imagine when your life is refreshed of God. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩ, refreshing, nyona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũreka kaũndũ computer nĩ ĩkinyaga handũ ona thimũ ĩgakwa refresh. Ĩkinya handũ hang'i maũndũ mathiĩ ta ũndũ ũtarathiĩ wega, nĩ ĩkonaga harĩ hau kwĩra refresh. Na kũ refresh nĩ gũtua ũndũ ũcio werũ. Praise be the name of the Lord. Atĩ twa repent kana twahera mehia maitũ, Ngai atuohere ihinda rĩu nĩguo egũtuĩka wa gũtũtua andũ erũ. And you can imagine kĩndũ kĩerũ ũrĩa gĩkoragwo na riri. Atũcokerie riri witũ, atũcokerie maũndũ marĩa maitũ mathũkĩte, atũcokerie mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩ mĩtũrĩre ya gĩkeno. Atwehererie mĩrimũ, tũtigathiĩ wave 4, because literally if wave 3 was worse than wave 2, I can imagine yakorwo nĩ tũkũingĩra wave 4 ya corona, kutakuwa aje? Ikiwa hii mũndũ arathiĩ ũguo ndauma handũ chini, ndiĩ biacara citũ igũkorwo cirĩ ha, ndiĩ mathomo ma ciana citũ megũkorwo marĩ ha, ndiĩ mĩtũrĩre itũ ĩgĩkorwo ĩhana atĩa. But it is simple. Let us return to God and he will return to us. Let us repent our sins. Na Ngai witũ erĩndĩ gũtuohera na refresh mĩtũrĩre itũ. No ũtangĩenda gũtuĩka refreshed nĩ Ngai? Ni nani hezi akataka kuwa refreshed? Everybody, we are looking for refreshment ya Ngai. Everything we are looking towards nĩ kuona maũndũ maitũ magĩcokereria na gũtuo werũ nĩ Ngai. It is simple. It is simple. No kaũndũ kahũthũ nĩ gwĩtĩkĩra gũkinya ihinda rĩu rĩa kwĩra Mwathani, nĩ tuonete Mwathani tumĩte wega-inĩ waku, nĩ tuonete Ngai nĩ tũthiĩte na mĩthiĩre ĩtarakũgocithia, na Ngai ũgakinya handũ ũkarĩkania na ithuĩ, ũgatũrekereria ta ũrĩa warekirie ciana cia Juda hĩndĩ ĩrĩa warakaririo nĩo. Nĩ ihinda rĩa gũkinya twĩre Mwathani, ti itherũ nĩ tuonete mehia maitũ, ti itherũ nĩ tuonete mĩthiĩre itũ ĩtarakũgocithia, ti itherũ Ngai nĩ tũkwĩhĩtie. We have sinned against you, God. Na rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩa gũgũcokerera Mwathani, so that you may come back to us, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra, so that you may refresh our lives, so that you may refresh our lives, na nĩguo thayũ tũcoke, na nĩguo gĩkeno gĩtuĩke gĩa gũtũcokerera. Praise be the name of the Lord. Have we come to that point? Have we come to that point? Because it's a point ya o muoyo witũ etĩkĩre gũkinya hau, that we may make the next step ya gũcokerera Mwathani. It is us to reach that point. Praise be the name of the Lord. Have we reached there? Because there is no other way. We have to repent. Gũtirĩ na njĩra ĩngĩ. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũcokerera Ngai. We have to repent our sins. Nĩguo tũhe Ngai an opportunity ya gũtũcokerera na kũ-refresh mĩtũrĩre itũ. Praise be the name of the Lord. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai arenda. And it is for us arĩa twĩtainwo nake, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa acio matamũĩ, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ citũ, tũrũgame ithenya-inĩ o rĩothe, nĩguo Ngai aigue mahoya maitũ, nĩguo Ngai arestore bũrũri witũ, nĩguo Mwathani arestore mĩtũrĩre itũ, nĩguo Ngai arestore na thirikari itũ. It is not easy. Hĩndĩ ya waigua nginya thirikari ĩkiuga nĩ haru, tũgũthiĩ kũ? Na nĩyo tũtegemeire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is not easy. It is not easy. But thank you to Ngai nĩ atũhe o ũrĩa arenda twĩke. Nĩ atwendete. He is merciful. Tha ciake nĩ nyingĩ kũna. Nĩkĩo atakinya handũ agatwĩra nĩ ndarĩkania na inyuĩ, na akarĩkania biũ. He has an answer and a solution. And it is simple. Return to me and I will return to you. Return to me and I will return to you. Repent and I will forgive your sins and I will refresh your life. We need that refreshment. Angĩkorwo hĩndĩ tũrenda kũrefreshwo nĩ Ngai, it is at this moment. It is not easy. It is not easy. Ngai tũrũgame o harĩa mũndũ arĩ. Tuine one or two verses cia rwĩmbo rũruga kiugo gĩaku Ngai, kĩndũ kĩega no thakame. You're just going to sing the first and the second verse, then tuingie tu kwa maombi dakika moja, tukimalizia twĩre Mwathani tu atuohere. Tũririkane mĩciĩ itũ, na mbere ya maũndũ mothe twambe tuhere mehia maitũ, coke twĩre Ngai ahoere bamĩrĩ citũ, matũũra maitũ, bũrũri witũ. And I know our God is just. You're going to sing that song in a prayer mood. Na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtwĩka wega. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu watani ene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, no thakame ĩna bata ĩyo ya Mũkũũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa na hinya. Thũ cia ngoro cianjĩhĩra nĩngũcihota. Ngũcihota. Kaĩ kĩndũ kĩega ta thakame nĩngũiyũkia ngoro-inĩ rio o mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai ĩra Mwathani nĩ tũkwenda Mwathani ũtuohere mehia marĩa mothe twĩkĩte Mwathani, maũndũ marĩa twĩkĩte ma gũthahia kĩgongona gĩaku, maũndũ marĩa twĩkĩte matarakũgocithia, mĩthiĩre itũ ĩtagũkenetie Mwathani, maũndũ mena magigi twĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na handũ ha kũhera tũgoka namo tũkehithaga kuo, na Mwathani ũgakinya handũ ũkarakario nĩ ithuĩ, nĩ gũka tuoka tu nja-inĩ ciaku kũhera, nĩ gũka Mwathani tuoka nja-inĩ ciaku gũkũhera. Ĩtitherũ nĩ tuonete mehia maitũ, ĩtitherũ Mwathani mĩthiĩre itũ ndĩgũkenetie, ĩtitherũ Ngai nĩ tũrakarĩtie roho waku mũtheru, ĩtitherũ Ngai mĩthiĩre itũ ĩna magigi nja-inĩ ciaku. And Lord, we have reached a point, God, tũroka tu kũhera, nĩ tũwatwĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkũhera mehia maitũ, you're going, oh Lord, to forgive us, and you have promised us, oh God, a refreshment of our lives. Oh God, at this point we need to be refreshed of you. Watwĩra Mwathani atĩ tũngĩmendwo arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku, na acio nĩ ithuĩ andũ acio Mwathani, atĩ mangĩhera menyihie makũhoe mahere mehia mao ona ningĩ mamathe ũthiũ waku, that God, you shall hear them, O Lord. We have come to you with humility, O God. We have come to you with humility, O God. As we pray you, O God, as God we return from our wicked ways, O God. Oi Jehova, nĩ tũkwenda ũtũigue, nĩ tũkwenda ũtware mehia na mawaganu maitũ Mwathani. Twarũgama ithenya rĩa mĩciĩ itũ kĩgongona gĩtheru, twohera mehia ma aciari aitũ, twohera mehia mĩa ciana citũ na njiarwa citũ Mwathani. Oh Lord, ĩtĩkĩra kũigua tha ũtuĩke wa gũtuohera. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa matũũra maitũ Mwathani, matũũra maitũ nĩ tuonete mawaganu marekĩka Mwathani, ona njũragano na maũndũ mena magigi Ngai, atĩ nĩ twagĩte ona gũteithia ciana cia ndigwa irathiĩ ciĩ njaga, ingĩ igathiĩ ihũtĩte Mwathani. Woi Jehova, watwĩra maũndũ maya nĩmo makũrakarĩtie. Woi Mwathani, mawaganu, woi Ngai, rora maũndũ marekĩka, maũndũ mena magigi, andũ makoragana, andũ Mwathani, maũndũ tũrona TV-inĩ, mawaganu mena ruo, mawaganu mena maithori. Woi Ngai, iguĩra matũũra maitũ tha ũtuĩke wa kũmohera. Woi Ngai, igua tha Ngai, ũtuĩke wa gũtuohera. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa thirikari itũ, twohera mehia marĩa marekĩka maungumania, mehia mena magigi marekĩka thirikari-inĩ itũ. Andũ wehokeire bũrũri ũyũ Mwathani, andũ wehokeire Ngai bũrũri ũyũ. Woi Ngai wa Mwathani, Mwathani witũ, have mercy on us. Have mercy on our government, O Lord. Have mercy on the people that are leading us, O God. Na nĩguo mohere mehia mao. Ririkana bũrũri witũ wothe wa Kenya. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa mũkenya wothe arĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me nja wa bũrũri Mwathani. Ngai wa Ngai ciothe, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Ngai. Woi Mwathani, ũtuohere mehia maitũ. Forgive us, O Lord. Tuohere Ngai, tuohere Mwathani, tuohere tu nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. We made a point ya gũgũcokerera, na tondũ watwĩra nĩ ũgũtũcokerera. Have mercy on us, God. Mũrimũ ũyũ nĩ ũragire andũ aitũ, nĩ ũtũnyaririre. Angĩ Mwathani nĩ makinyire handũ metio mbiru nene matarahota kũrĩha. Have mercy on us, O God. No twehererie mũrimũ ũyũ. Have mercy on us, oh God. Ũtwehererie mĩrimũ ĩngĩ ta ya kansa ĩkorete andũ aitũ. Woi tũrona magĩthirĩrĩkĩra magakua na ruo. Ũgakinya handũ nginya mandagĩtarĩ matingĩmateithia. Mwathani, woi Ngai wakwa tũiguĩre tha. Have mercy on us, Lord. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca na twagũtĩa mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha Mwathani, thakame ya Jesu nĩyo twari igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thakame ya Jesu nĩyo twari igũrũ rĩa ciana citũ. Thakame ya Jesu nĩyo twari igũrũ rĩa mawĩra maitũ. Thakame ya Jesu nĩyo twaria wũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Noyo ĩna hinya na ũhoti wa gũtũtheria mehia maitũ, na nĩguo Mwathani ũtuĩke wa gũtũcokerera. Refresh our lives, oh God. Refresh our lives, oh God. Refresh our businesses, oh God. Refresh our jobs, oh God. Refresh our children. Na mathomo ma ciana citũ. We need your refreshment, oh God. We need to be refreshed of you. In the mighty name of Jesus Christ. We love you and we worship you, God. Nĩ twĩ no watũigua Mwathani. Kĩrĩa kĩngĩgiria gĩothe ũtũigue, tũtherie, tuohere. Make us righteous once more. In the mighty name of Jesus Christ. Nĩ twagũtĩa mũno na twakwambararia na twakũgoca. Reke kiugo kĩu Mwathani gĩgũcokerera kĩgĩe handũ ngoro-inĩ citũ, gĩthiĩ gĩgĩtwaragĩria Mwathani, gĩthiĩ Ngai gĩgĩtũcokagĩrĩria wega-inĩ waku. We koguo goci na ngumo nĩ kũrĩ we. And we have faith that God, it will never be the same again. From this day, oh God, you are going to refresh us and give us new testimonies for the glory and honor of your name of the Lord. We love you, we worship you, and we honor you. Tondũ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya wega-inĩ na ũtugi waku na mũrũguo Jesu Kristo na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Everybody say amen. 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 God bless you so much. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta nĩ ngũiyũkia ngoro Bwana asifiwe. Amen. Kiugo kĩ matũ-inĩ maitũ no tugire tũtinaigua, no ngũhũpu hatirĩ mũndũ ũtanaigua, tondũ nowadays nĩ tũraigino maũndũ mũno, tũgoka tũkerwo ũndũ haha, na after kuma mũrango-inĩ ũrĩa within few seconds ũgakorwo nĩ ũriganĩirwo. Reke ũmũthĩ tũtue itua rĩa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra, tondũ kiugo nokĩo kĩngĩtũma tũhotane maũndũ maya. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrehe ngatho citũ. Hallelujah. Yes, nĩtũgũtongorio. Na mũndũ no ahũthĩre paybill number. Kwĩna paybill number. No mwĩkĩrĩrwo screen-inĩ andũ nĩgetha makĩmĩmenye. Arĩa me online nĩ ĩroneka hau hau ũguo kanyamũ kau karathiĩ ũguo hau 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 rũgongo henayo nĩ ĩroneka. Asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, twasema asanti. Rĩngĩ Mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku tũgĩcokeria ngatho Baba mũtheru nĩ ũndũ ũrĩa tũkũririe kĩambĩrĩria kĩega Mwathani, kĩrĩa twaigua kiugo gĩaku Mwathani gĩtheru Mwathani, kĩrĩa ũkwendaga tũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Tũgacokia ngatho Baba tondũ nĩ ũtwĩrĩte nyũmba yaku tũtigoke moko matheri Baba, ici nĩ irio ũtũhete Mwathani, ciumĩte biacara itiganĩte Mwathani, kĩo twacirehe mbere yaku Mwathani. Wĩra ũrĩa igũthiĩ kũruta Mwathani wa gũtambũrũkia ngumo yaku theru Ngai, ũkorwo hamwe nacio Mwathani. Tũgũkũria Mwathani arĩa maruta Mwathani ũmarathime Baba, arĩa matanaruta Ngai ũmahe nĩgetha makona kĩndũ gĩa gũkũrehera mũthenya wa kiumia Mwathani. Twakwĩra Mwathani ũikaranie na ithuĩ Mwathani na ũtwarane na ithuĩ. Twahana macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twacokia ngatho. Haleluya. Mũrĩ akenu? Ndĩmwĩrire atĩa? Ĩ, tweranire atĩa? Andũ magaikaraga marĩ akenu me nyũmba-inĩ ya Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrona elder witũ e gũkũ, nĩ ngũmũhe chance oke ageithie andũ. Yes, thank you. Ĩĩ Mwathani agocwo, Ngai tũgeithanie ũguo, Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Fred Kabira wa Mbũgua, nĩ honokete. Mwathani nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũhonokia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nderĩithagia, ndeĩraga nĩ njũĩ no ndioĩ. Ngaikena nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na njuge atĩ Mwathani nĩ mwega, ona bamĩrĩ nĩ njega yakwa, na ngagĩkena atĩ ona Akristiano gũka kũhoya Ngai thĩinĩ wa district ya Kambui Hill nĩ mũkũrathimwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahoya hamwe Mwathani nĩ aiguaga mahoya maitũ. Koguo mũthiĩ na mbere gũthoma district na nĩgetha tũkahoya na mahoya to hĩndĩ ĩno tũkũhoya twĩ thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ gĩkĩ, tũthiĩ na mbere kũhoya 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 nĩgetha Mwathani atwehererie ũhoro ũyũ wa kanitha kũhingwo, tondũ ti kawaida, ti kawaida. Harĩ ũndũ Mwathani arenda gũtwĩra, arenda gũtwĩra tũthiĩ mahoya-inĩ na nĩ egũtũigua, tondũ Mwathani matũ make matirĩ njika, nĩ atũiguaga o kũrĩa tũrĩ, ona ũngĩkorwo wĩ irima-inĩ kana wĩkũ nĩ atũiguaga. Koguo Mwathani agocwo na thengiũ, onakorwo nĩ ndakorerera mahunjio magĩthira Sam, nĩ ndarathimwo. Mwathani agocwo. Amen, amen. God bless you too. Mahinda maya namo nĩ tũkũrĩkia, no tũtanarĩkia he kaũndũ ngwendaga kuongerera. Ngwendaga kuga nĩ tũragerera mahinda maritũ, na ũndũ ũmwe ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ tũtiagĩrĩirwo kũria Ngai kĩũria. Ngai ekaga kũringana na wendi wake. Koguo maũndũ maya mothe tũragerera, he mũthenya ũgũkinya, na nĩ megũkinya mũico. Na makinya mũico, ngũhope hatirĩ mũndũ ũkariganĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ, tondũ rĩrĩa wĩna mathĩna nĩguo ũririkanaga Ngai, no rĩrĩa mathĩna mathira, hĩndĩ ĩyo na hatirĩ mũndũ ũmũririkanaga. Niĩ nĩ challenge ndĩramũtigĩra, kwĩ wega kwĩ ũru, rekei hingo ciothe tũririkanage Ngai, tondũ nĩwe watũmbire na nĩ atũĩ. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo David wa Mwĩhaki na Wainaina, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngamwendithĩria wiki njega mũkĩambĩrĩria, kũrĩa guothe mũndũ arutaga wĩra, Okorwo twĩ mĩciĩ, arĩa twĩ mĩciĩ, Ngai atwĩke wega, atũmenyerere. Na tũgĩtũngana gũkũ mũthenya wa kiumia ĩ, ĩ tũtigakĩgoca Ngai. Gĩthomo gitũ gĩgũkinya hau. No na ndĩraririkania ũhoro wa Youth Week Sunday, nĩ Sunday? Sunday mweri 25. Koguo no wĩre mũrata, mũratere mũrata, no mũheo paybill number, no mũhũthĩre ĩno ya kanitha. Yes, thank you. Ngũhope nĩ mwanyita maũndũ mau mothe. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũkũrĩkia gĩthomo gitũ na kũina rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo atĩrĩrĩ, ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Ĩ mũtirũĩ? Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio no ayayaya, ĩ tũtikũina ũguo. Tũine wega, tũine wega. Vero, tongoria rwĩmbo rũu. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtwĩraga nĩkĩ ũmwarĩria kaingĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana tũngĩmakio nĩ ũrirũ, githĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũgenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra ũtũte nginya tene. Tũrĩkie na wega. Wa mwathani wa mwathani witũ Jesu Kristo na Na wendani wendani wa wa Ngai Ngai na na ya ya ũgwatanĩro ngwatanĩro Roho Mũtheru. Mũtheru ĩtũrĩkanĩre hingo ciothe. Amen. Amen.